Ndamunyita wega ndiri guku kaunti-ini ya Narok na kurumira ndereti ira murathi nao na mbere ya uria riera ria wonjoria rihana guku kaunti-ini ya Narok. Turenda kunyitanira na huri biashara na ikari ya kaunti ya Narok matwire uria marona riera ria biashara rihana, na kwa hinda riri twambe tunyitanire na umwe atwire ritwa riake na atwire wonjoria hana ati. Aya njitagwo Karanja. Riu ithue twahinyiriirio ni muturire muno Narok kuma thirikari ya Kibaki ni atutwarite wega muno, no kuma thirikari ino ya Ruto ndiratutwara wega ona hanini. Na riria kwaria agituguithirio na akorwo ni maguta kana irio cigwague. Riu magoti murona mahana atia? Maybe ni murahura igoti ni rero ni manenehete muno. Ni tuguithirio magoti. Riu magiaririe president agituguithiria muturire. Reke muri okitunyitanira na ungi haha atwire ritwa riake na atwire uhoro wa wonjoria. Kwa maritwa njitagwo Peter Gitau, muikari wa guku Narok na muruti wa biashara. Abere ni gwenda kwariria president ndimwire maundu guku ni mathukite muno thiini wa riera-ini riri ria biashara. Biashara ni thuku muno, thaici twagiriire gukorwo na tuingirite wira tukiruta wira, no indi kwa ihinda riri ona tutire turaingira tondu turakirigwo turaingira biashara turute iriku. Magoti ni mahaicu, maguta ma kuruga, ma ngari, ona indo irio icingi cia kawaida. Ringi aturorere ungumania thirikari-ini yake, tondu ungumania ucio noguo uraturehera mathina ma taxation ino. Ona akiendaga ati gututwara ta Singapore, ni tukurigwo kai Singapore ya gitwarirwo etuike bururi munene na igoti kuhaicio. Ndire na maingi no turorerwo igoti. Nigetha Kemuri ukitunyitanira na ungi haha atwire twire maritwa maku no twire uhoro wa biashara yaku. Na maritwa njitagwo Thairo Bernard, ndutaga wira biashara ya nyama, na undu ri ngiuga ni kuga ati korona turorerwo fuel levy magoti ma maguta me iguru muno, na ngwiciria nikio ona mwananchi uria withi agakorwo ndarahota kuona mbeca uria kwagiriire. Ukona mwananchi ona aroka kaingi kuga ndari mbeca tondu atindire agithiuruka tondu mawira gutire, nake muheani wa wira agakora ringi mbeca iria arona gutire mbeca. Kiria ngiuga thirikari turore maguta na turore uhoro wigio corruption, tondu corruption ni kindu kingi kiranina uhoro wa gukorwo mwananchi atari na mbeca. Uguo noguo ingihoya. Na rucio president ni aragakorwo akiariria kiria president ni agakorwo akiariria bururi uhoro wa wonjoria. Niki mungenda muno mungenda arongorerie kindu kiria ingiuria president aturongorerie ni kuga ni uhoro wigi kuheana ngombo. Uhoro wa ngombo thiini wa bengi, ngombo ni ciambatirite muno, tuguithagithirio percentage rate ya ngombo, tondu ngombo ni ciambatite na thii iguru, na ndungihota gukorwo kiruta biashara kaingi utari na ngombo ni urabatara kuoya ngombo. Sawa. Reke muri ukitunyitanira na mutumia ungi wi haha wiri biashara-ini ciake nigetha nake atwerethere uria arona uhoro wa biashara. Mathi twire ritwa riaku no twire uhoro wa biashara rathii ati? Njitagwo Mary Njenga kuma itura ria Narok. Aha hetagwo Majengo, na biashara for now ithi tondu uma na kihoto thaici ni musimu wa Christmas na tubatie gukorwo twi busy. Ungirora machine ici ciothe ri stire na andu for now ni ndimarugamitie ni tondu biashara ithi. Undu ri ingihoya president korwo no etikire gutuigua tondu ithu turi yake ni atuguithirie magoti nimo marehete mathina maya mothe magukoragwo biashara ithi. Ni mwakeigua uria ahuri biashara guku kaunti-ini ya Narok na ikari ya kaunti ya Narok uria marauga kurumirira ndereti ino murathi nao na mbere. Na riu reke njokie mwaro kuri inyue nigetha muthie na mbere na ndereti ino kuma guku kaunti-ini ya Narok. Ritwa riakwa ni Wanyuike wa Mbugua.